Na mũbango ũcio wothe ũhana atĩa, ona kana hihi kana nĩ maramĩnyita mbaru kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. No mbere ya tũkinyĩte icio kana kwarĩrĩria ndeto ĩyo yothe, ndĩrenda kũmũnyita ũgeni tũgeithie, na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũcera gwa Kameme TV. Hũthĩra kamera ĩno ĩ hakuhĩ nawe ũgĩtũgeithie na ũgeithie andũ a gwaku. Thengiũ mũno, thengiũ mũno, Gĩcimũ. Niĩ njĩtagwo Wambũgũ wa Kĩng'ori, o ta ũguo mwaigua, na nĩ majority leader thĩinĩ wa mbunge ya Nyandarua, na nĩ ndageithia mwĩroreri wa Kameme TV o harĩa hothe arĩ. Karibu sana, na tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũkĩmenye maũndũ ũrĩa magĩikarĩte kũrĩa kwanyu, kũrĩa Nyandarua. Ngwĩraga ona nokuo gwitũ mũciĩ. Mbunge ya Nyandarua, tũngĩikara ũguo he wiki, he mweri, tũtiagaga kũigua atĩ anga nĩ amakomorania, nĩ amaikania nja, nĩkĩ. No tũtanakinya hau, kuma rĩrĩa muoire ũtongoria kuma 2017, na ngwĩtĩkia nĩguo watuĩkire majority leader kũrĩa mbunge-inĩ ya Nyandarua, hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũhotete kũhĩtũkĩria mũikari wa kaunti ya Nyandarua, twambĩte gũtigana rĩu na siasa, ona nĩgetha angĩkorwo na kĩũria thaa ici atũrie, na nĩgetha ũkorwo na mweke wa gũcokia? Nĩ maũndũ ta marĩkũ mũhotete kũhĩtũkĩria mũikari wa Nyandarua? Thengiũ mũno, Gĩcimũ. Nyambe njuge niĩ ndioire wathani wa gũtuĩka majority leader 2017, tondũ twambire kũrũa kidogo, tũgĩcoka thutha wa kuona ũrĩa maũndũ maikarĩte thĩinĩ wa mbunge na Nyandarua yothe. Na ngwĩciria ndoire kĩndũ 2018 ĩgĩthiĩ kũrĩkĩrĩra hau mũico-inĩ, mweri wa 11 hau ũguo, nĩho twagire na gĩikaro na tũkĩiguithanĩria rĩu nginyagia hau tũtikũrũa mbara rĩngĩ, tũingĩre thĩinĩ wa wĩra na tũtindĩkana na wĩra. No nyende kuga atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe gavana Mheshimiwa Kimemia anarehe thĩinĩ wa mbunge ona ũmwe twanaga kũmũhĩtũkĩria. Koguo approvals ciothe cia budget kuma 2017, 18, 18, 19, 19, 20, ciothe tũkoretwo tũkĩmũhĩtũkĩria kũringana na timelines iria cikoretwo ciho. Tũhĩtũkĩtie mawatho maigana ũna, policies iria ciagĩrĩire, finance bill, nĩ twĩkĩte we maũndũ maingĩ. Na njoke ngwĩre atĩ mbunge ya Nyandarua ĩkoragwo ina very very good debaters, andũ mena ngoro ya mwananchi wa kawaida ũrĩa wamathurire. Macinani nĩ ũkora kwĩna debate very vibrant. Koguo no nyende kuga na njokie ngatho, na nĩ ndĩtĩagĩra gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa mbunge ya Nyandarua. Ngĩ compare na mbunge ingĩ twĩ nacio 47, mbunge ya Nyandarua no ndĩmĩtare gatagatĩ-inĩ ka mbunge ĩrĩa ĩrĩ njega kuma namba 1 gũthiĩ nginya namba 5. Wanjikũ wa Nyandarua abiraga atĩa atĩ mbunge ĩno nĩyo njega? Nĩ maũndũ marĩkũ mũmwĩkĩire? Nĩ tũĩ nĩ mũrĩmi, nĩ tũraigua kwĩna ũteti wĩgiĩ, kana nĩ tũraigua ũhoro wĩgiĩ kĩganda kĩa Midlands kĩgiĩ waru na maũndũ macio mothe. Nĩ atĩa Wanjikũ angĩgiritania na inyuĩ na uge nĩma andũ aya nĩ marutĩte? Ũngĩthikĩrĩria bwana Gĩcimũ, na nĩ njũĩ nĩ wĩrĩgĩte gũthiĩ kuona maitũ kũrĩa wa Njohi, nĩ ũgũkora atĩ kahinda kararĩ ho nĩ kũranegenagwo mũno, especially ũhoro wĩgiĩ barabara, tondũ backbone ya mathĩna ma Nyandarua, tũkĩaria ũhoro wa ũrĩmi, ndũngĩaria ũtige barabara, tondũ nĩgetha waru icio irĩmwo, iria rĩu riumĩrio na kĩrĩa kĩngĩ, no nginya barabara ĩkorwo ĩrĩ ho. As we speak right now, tũkoretwo rĩu tũkinyĩte to a point ya kuga atĩ barabara citũ rĩu tũgĩthiĩ ũguo tũrathiĩ cigũkorwo ciĩ ũndũ rũgano rwa past tense. We nĩ ũĩ ta haha mbura ĩraura Nyandarua, ũkoraga inegene rĩa barabara, kũndũ andũ marakuo nĩ bunda, arĩa angĩ magĩkuagwo nĩ hurumbaru, but of now nĩ ũrakorera andũ nĩ mara appreciate thirikari ĩrĩa mathurire. Koguo no nyende kuga atĩ nĩ twahĩtũkirie ũndũ ũmwe ingĩtĩra nĩ atĩ nĩ twahĩtũkirie budget gavana we mwene arehete thĩinĩ wa mbunge ĩgiĩ maũndũ megiĩ barabara, macini, na tũgĩcihĩtũkia na njĩra nene mũno, na nĩcio icio thaa ici iraruta wĩra. No to cio ciciki, tondũ ona contractors, tondũ twĩna contractors mekuo, onao tũtiamatigire aside. Koguo nĩ ũrakora in every ward kwĩna mbeca cia macini, in house machines, na nĩ kũrĩ na mbeca cia contractors. Itekũriganĩrwo ECDs nĩ irarutirwo wĩra, ũrĩmi kwĩna mbeca iria tũcetete, industry kwĩna mbeca iria tũcetete. Tarĩu wagweta ũhoro wa Midland. Midland nĩ kĩganda kĩmwe gĩkoretwo gĩkuo na gĩkoretwo mwena wa Kinangop, South Nyandarua. Na history no ĩtũjanji hacĩrĩ tũngĩaga gũkĩria kĩganda kĩu, gũkorwo kwĩna processing plant ĩngĩ tũgwaka, na nĩguo nĩ tũgwaka, tondũ ona mbeca nĩ tũgĩkĩrĩte na twĩ in the procurement process, governor in the procurement process ya kũ-ensure nĩ yatendwo na nĩ kĩambia gwakwo. Twĩna mbeca twĩkĩrĩte thĩinĩ wa budget ciĩgiĩ processing plant ya iria, na as you speak right now with that procurement process. So Midland nĩ tũmĩhete mbeca iria cio cikũmĩ revive nĩgetha ĩcoke normal. So mũrĩmi ũyũ wa waru, na nĩ njĩrĩga kũria o, mũtongoria wa kaunti ya Nyandarua, mũrĩmi ũyũ wa waru, ũhoro wĩgiĩ brokerage, Midlands nĩ ĩkũnina maũndũ macio mothe megiĩ broker, tondũ mũrĩmi o, kaingĩ wa Nyandarua aunagĩrwo guoko harĩa broker-inĩ? Kũrĩ watho wahĩtũkirio, na njokerie ngatho Uhuru Muigai wa Kenyatta kũgerera Internal Security Minister Matiang'i na former Agriculture Mheshimiwa Kiunjuri na Mheshimiwa Governor nĩ ũndũ wa kũingĩrĩra thĩinĩ wa ndeto-inĩ ĩyo. Nĩ kwahĩtũkirio policy ya kuga atĩ waru itigakĩragia kilo 50, na in fact niĩ ona kĩrĩa rĩu ingĩhota kũjaji no njarĩrie ũhoro wa implementation, tondũ watho wĩho, waru ndĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkĩra kilo 50. Ĩĩ, kilo 50 na yathiĩ ĩkorwo ĩ plus or minus 3 kg. Koguo ũcio nĩ watho already sealed, na ti ũhoro ũraba ĩyo ti Midland ĩrathondeka Midland rĩ, na processing plant ĩno twaragia ũhoro wayo rĩ, mũno ĩrarora ũhoro wĩgiĩ market, nĩgetha irio citũ igĩthiĩ thĩinĩ wa thoko ikorwo already nĩ ciandĩtwo value addition. Reke twendie waru ĩthambĩtio wega, ĩgacoka ĩgatinangio, ĩkendio ĩrĩ creep. Nĩwona, kana ĩkendio ĩndinangie ta chips, no ti nduge. Ĩgapakwo wega, ĩgacoka ĩgatwarwo na gũkũ kĩrĩa na gũkũ Far East, mabũrũri ta ma Asia, kũrĩa Qatar, Saudi Arabia na kũrĩa kũngĩ, ĩthi ĩhana ũguo. Ona to ũguo wiki, gũkũ Nairobi ĩno tũrĩ, ndigwĩciria no ũhote gũ satisfy the market ya waru. Na to waru, ũmenye he waru, he karati, he mboga. Nona all those things. Na nĩma tũgĩcenjia ikinya, ũhoro wĩgiĩ we wĩ speaker ũrĩa kana we wĩ majority leader, sorry, ũrĩa ũkuruhanĩtio mũno. Speaker, we wĩ majority leader thaa ici, mũhagũrĩte ngwĩciria maita nĩ merĩ? Ĩ, tũmũhagũrĩte Nĩ maita maita merĩ. Merĩ. Nĩ njũĩ kwĩna cira igoti-inĩ, no mbara ici cia MCA versus speaker, kĩhumo gĩacio nĩkĩ? Kĩhumo kĩacio nĩ kwaga ũrũgamĩrĩri mwega wa bunge. Tondũ speaker rĩ, wĩra wake nĩ is a neutral arbiter. Ũguo nĩ kuga nĩ mwaria kana nĩ mũcirithania ũtaroneka aregemea mwena ũyũ kana mwena ũyũ ũngĩ. No ndũgĩkorwo wĩ thĩinĩ wa bunge, no nĩ tũramenya ona kwa debate ũrĩa wothe kũrĩ debate, we ngoro yaku harĩa ĩrĩ nĩ ha. Na to ũguo wiki, ũrũmĩrĩrie mĩario ĩyo, ningĩ tena ũthiĩ barabara ũthiĩ kuga nona nĩ ta njanji atue cira ũmũthĩ, ningĩ tena ũmũcoke ũmũkore mathiko-inĩ akiuga cira ũcio nĩ ndĩratuire ũguo na ũbatiĩ gũikara ũguo. Gũtirĩ kũndũ ũndũ wa mũthemba ta ũcio. Na niĩ ona kĩũria kĩrĩa ngoragwo ndĩ nakĩo kĩnene, that's one 49 speakers arĩa twĩnao thĩinĩ wa Kenya. Twĩna erĩ Senate na twĩna ũcio ũngĩ wĩ National Assembly, tũcoke tũke 47 county assemblies. No nyende na njĩrwo, tondũ we ũkoretwo wĩ haha, bwana Gĩcimo, speaker wana host haha ũhũraga thirikari ĩ thĩinĩ wayo, speaker ndabatiĩ nginya kuonekana. In fact, abataire gũkorwo arĩkia wĩra wake wa bunge, tondũ wĩra ũrĩa naguo nĩ wĩra mũnene mũno. Actually is a spokesman, is another responsibility ya speaker. Na ndũgĩkorwo wĩ spokesman wa bunge kũrĩa kuma na dissenting voice, kũrĩa kwĩna minority, arĩa masapotire me minority na arĩa masapotire me majority, rĩu ũcoke ũkorwo ningĩ tena nĩ woneka nao, kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa thĩna kĩa thĩna ũcio wa gũkorwo atĩ thaa ici the majority of the members of the county assembly ya Nyandarua matirĩ na imani na speaker ũrĩa wĩkuo. Haya, tũtikwarĩrĩria icio mũno tondũ nĩ ndeto ĩkĩrĩ thĩinĩ wa igoti na cira no ũragĩthiĩ na mbere. Tũngĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũthenya wa Sunday, na nĩ tuonete maũndũ maya, na nĩ maũndũ makoretwo makĩrehe rĩu nginya ciũria nginya kũrĩ atongoria. Nĩ tuonire mũthenya wa Sunday kwĩ mĩcemanio yakorirwo ĩgĩtabanio na mĩingĩ yarĩ ya deputy president, na nĩ gwakĩrĩ na mĩario ĩmwe yayo ĩtakenirie inyuĩ atongoria. Mĩario ta ĩyo nĩ twamĩonete mathiko-inĩ ma wa Maria MCA wa kũrĩa Ruriĩ. Nĩ tuonete mĩario ta ĩyo na ningĩ nĩ ĩrecokerire mũthenya wa Sunday Nyandarua. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Atongoria makauma kũrĩa kũngĩ mago nĩ thĩna wĩha? Reke ngwĩre, Gĩcimo, na ngũcokerera wega nĩgetha ũnyite wega. Gũtirĩ mũciĩ wĩ kahĩĩ wathanagwo nĩ mũruo, na nĩ wega andũ merwo ũguo, arĩa mareciria atĩ Nyandarua ndĩrĩ ene. Nyandarua nĩ ĩrĩ ene. Njaragia ngaigua nderwo nĩ mũndũ ũmwe akanjokeria wa haha Kiambu, akauga atĩ Nyandarua ndĩrĩ ene. No niĩ nĩ ndĩreyũria, niĩ nyumĩte Nyandarua, twĩ nawe ũmũthĩ ũyũ, tũthiĩ Kiambu tũrũgame kũu tuge gũkũ gũtirĩ ene, tũkũhũrwo na mahiga. Nĩkĩo gĩatũma njuge gũtirĩ mũciĩ wĩ kahĩĩ wathanagwo nĩ mũru, atĩ tondũ we wĩ mũgima ũke mũno warie. Nĩ tũkinyĩte handũ. Na niĩ ndĩ ũmwe ta mũtongoria wa arĩa aingĩ, na tũkauga rĩu nĩ ihinda rĩa kahĩndĩ merũka, na nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrĩkinya andũ acio moke thĩinĩ wa Nyandarua macemanie na Kanyoni wa Ng'ethe. And I'm sorry to say that niĩ thurĩtwo na kura o ta ũrĩa gavana athurĩtwo na ma MCAs marĩa mangĩ Nĩ a mathurĩtwo. Specifically aya Ndĩraria ũhoro wa rĩrĩ, ndũngĩũka na ndege wauma Kiambu wa Moses Kuria, angĩ marauma Nyĩrĩ metagwo arĩ Gathee, ũkona nĩ moka all the way makuruhanĩtie moka Nyandarua gũka kũ dictate Nyandarua, atĩ mũndũ nĩ akũrũgama hingũre kanua gake atinde akĩhũra gavana. Why are you doing that? Atinde akĩaria ũrĩa atĩ we ateithagia atĩ ma MPs arĩa mena position yo ta yake thĩinĩ wa bunge. Niĩ no njonoke mũno mũndũ akĩnjĩra atĩ niĩ Wambũgũ wa Kĩng'ori kuma North Kinangop ward atĩ nĩwe wathire akĩnjarĩrĩria ngĩona mbeca cia kũgũra transformers kana cia gwaka barabara cia gwakwa ta itarĩ na kanua. Koguo nĩ kwagĩra kura ĩrĩa niĩ yaheire gĩtĩo. Ũguo nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ handũ hegũkinya na nĩho rĩu tũrorete rĩu cionane mũndũ akindĩrie gwake na njuge ithuĩ nĩ tũhete tani niĩ mwene nĩ hete His Excellency the Deputy President gĩtĩo na njĩra nene mũno mũno, tondũ nĩ njũĩ nĩ athiũrũrũkire agĩthiũrũrũka bũrũri ũyũ wothe me hamwe na president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta na makĩhoya kura, na nĩ njũĩ thaa ici nĩ kura arahoya. No nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe ingĩmwĩhoya, nĩ atigane na mĩkora ĩno, nĩ oke ahoe kura we mwene, tondũ ũyũ nĩ mũirĩtu mũthaka, na mũirĩtu mũthaka rĩ, no ũrĩa angĩenda gwĩka atĩa? Kuga nĩ niĩ ngũkũhikĩra. Koguo oke tũhoe kura na gĩtĩo na tũhoe na njĩra yagĩrĩire. Koguo in short, Nyandarua nĩ ĩraimĩrwo gĩtĩo nĩ atongoria arĩa Nyandarua nĩ ĩraimirwo gĩtĩo nĩ ateti arĩa matarĩ a Nyandarua. Matarĩ a Nyandarua. Niĩ ndĩrenda kũigua the majority leader at the national level agĩũka thĩinĩ wa Nyandarua manyitanĩte na atongoria acio me thĩinĩ wa thirikari, makiuga ũrĩa marenda, makĩendia agenda 4 ya president, makĩendia ũhoro wa BBI na makĩendia maũndũ marĩa mangĩ. Ndĩrenda kũigua senator Mheshimiwa Gĩthiomi we mwene agĩũka. Ndĩrenda kũigua Kĩaraho, Mheshimiwa Kĩaraho, Mheshimiwa Kwenya, Mheshimiwa Mũcĩra Faith wa Irumu hagĩtagwo. Ndĩrenda kũigua o enyewe nĩo mara spearhead, no nĩ matige gũka gũtũmĩra mĩkora. Ithuĩ tũrĩ andũ Kwĩna na ũndũ nĩ tũĩ atĩ wega biũ atĩ at one time tũthurĩtwo ta ũrĩa andũ acio mathurĩtwo, na twĩna uge, na ndigwĩciria he mũndũ wĩna ground gũkĩra niĩ. No mũndũ ndangiuma ume anga uma sijui uma anga Nyĩrĩ anga kũ oke gũtwatha Nyandarua. Ithuĩ tũtikũrega, Nyandarua ĩ nene, na kiugo kĩu nĩ njokagĩra no ngũcokera rĩngĩ atĩ Nyandarua nĩ ĩrĩ ene despite ta rĩu niĩ ũngĩnjũria niĩ originally my mom na my father maumĩte Nyĩrĩ, no niĩ ndingĩthiĩ harĩa Tetũ wa mbũri harĩa baba aciarĩtwo ndũgame hau nyambie kwĩra andũ acio ũrĩa mabatiĩ gwĩka na ndĩmere gũkũ ti kwanyu. No, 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 they will tell me, we thoguo nĩ athire kũndũ gwĩtagwo kĩ, nĩ athire na kũrĩa Keni, ũcoka Kĩeni ũthiĩ ũgathane kĩ, ũgathane kuo, na tũtirĩ na thĩna na mũndũ. No nĩ ũrarora agenda ĩno nĩ ĩrathiĩ ĩgatukanio, ũgakora atĩ ti politics cia 2022, hena agenda ingĩ ciho cia gũthũkanĩria kĩ, cia gũthũkanĩria marĩtwa. Na no nyende mũndũ ambe akindĩrie gwake, arute wĩra gwake ũrĩa kwagĩrĩire, then 2022 yakinya kana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ĩgakinya to tũtikĩũĩ, hihi rĩngĩ na rĩngĩ ihinda rĩu nĩ rĩkeyara na Ngai nowe ũgatua cira na andũ arĩa magũthuraga we. Ĩĩ. Haya, ũhoro ũngĩ ngwenda tũmũrĩke na nĩ ngwenda mũno tũhutie ũhoro wĩgiĩ BBI na mũrore wa Kameme TV. Angĩkorwo wĩ mũikari wa Nyandarua no ũrie kĩũria kũrĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya Nyandarua, ũrĩa ningĩ no MCA wa kũrĩa North Kinangop, ũrĩa ũĩkaine ta Wambũgũ wa Kĩng'ori. Tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ BBI Nyandarua rĩu, to mũronania ta kwĩna mĩahũ ĩrĩ, ĩrĩa ĩra support na ĩrĩa ĩtara support, mũrũgamĩire ha? Na we andũ arĩa ũtongoretie marũgamĩire ha? Bwana Gĩcimo, ũngĩmaka mũno mbunge ya Nyandarua rĩ, over and above gũkorwo nĩ tũrathaka ciaca cia kũingata Wahome na whatever, mbunge ya Nyandarua nĩ united and that nĩ tũĩ gũtukania maũndũ. As we speak right now, agenda ya kwendia BBI already nĩ ndatĩmbĩrire as a majority leader ũhetwo hinya kĩwatho gũkorwo nĩ ndatĩmbwo mbunge last week, na ndatĩmbwo mbunge that kĩrĩa constitution amendment na nĩyo the so called the BBI. Then kwambĩrĩria rũciũ nĩ ga subject to the committee the public participation. Koguo rũciũ nĩ tũgathiĩ public participation, that is Wednesday, Thursday and Friday. Na mũgathiĩ kũ naku? No wega ũtwĩre. Ĩĩ, nĩ wega. Ta rĩu rũciũ Aikari tũgathiĩ Kĩrĩita, tũgathiĩ Kĩrĩita, Kĩrĩita ward, nĩgetha tũkabe the entire constituency or sub county ya Ndaragwa, na tũcoke tũthiĩ Oljororok Weru ward nĩgetha tũ capture harĩa Kasuku, nĩgetha tũhote gũ capture the entirety ya sub county ya ya Oljororok. Yes. Then muthenya ũcio ũngĩ nĩ tũgathiĩ Kibibiri na tũcoke tũthiĩ Kinangop. Kuma hau tũgacoka tũthiĩ part icio ingĩ cia Orokarau na kũrĩa kũngĩ. Koguo the schedule is there ũrĩa tũrathiĩ, na tũrathiĩ twĩ ithuothe. Ũngĩmaka mũno, the 38, tondũ ũmwe witũ ndakĩrĩ ho na ahurũke ũhoro, mheshimiwa wa Maria, arĩa meho thaa ici, nĩ atĩ we are all fully in support of the BBI. Na no wega ũnjũrie nĩkĩ kĩratũma BBI support, tũmĩ support. Ciaku nĩ nyingĩ rĩu. Ciaku wĩna cio. Gĩtũmi ti tondũ wa mbia. Ciaku nĩ nyingĩ. Gĩtũmi ti tondũ wa mbia. Na nĩ No wega ti horu. Ĩĩ, ti horu, tondũ rĩu no wega, tondũ mwana wĩ kĩondaga kĩ mũthambia mũthamaki wa bũrũri aracũthĩrĩria arona. Ona raita no reke ngũrie kĩũria kĩu kĩngĩ. Ũhoro wĩ inyuĩ mwĩ ta ma MCAs, hena maũndũ mũgũkorwo mũgĩteithĩka namo thĩinĩ wa BBI. Nĩ ndĩmĩthomete no ndikĩrĩ ndĩrarĩkio naniĩ. Ũhoro wĩgiĩ Ward Development Fund, no ũtwĩre ũrĩa gũkorwo ĩkĩmũteithia inyuĩ mwĩ ta ma MCA na we BBI harĩa ũrũgamĩte na andũ a kũrĩa North Kinangop megũteithĩka atĩa wona BBI yahĩtũka? Ndĩrenda twambe tũcokerie president witũ ngatho hamwe na Right Honorable Raila Amolo Odinga nĩ tondũ wa kuma na rĩciria. Ngwĩciria andũ mangĩrũa mũno marũe nĩ makinyaga handũ makauga no tũige mabanga thĩ, twambe rĩu twaranĩrie. Na makĩona thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, na makĩona ũrĩa kwagĩrĩire nĩ kũnyitanwo moko, andũ mageithanie, macoke rĩu mambĩrĩrie kwĩyũrania nĩ ha thĩna ũyũ umagĩra thutha wa mĩaka 5 rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga gũkinya ũũ kũhana. Na itekwenda kũ digress makĩria ũhoro wĩgiĩ BBI, njũke kĩndũ kĩrĩa niĩ mũno kĩrangenia nĩ tondũ wa kiugo inclusivity. Atĩ at one time tũrũagĩra itĩ igĩrĩ. Bũrũri ũyũ ũrũagĩrwo itĩ igĩrĩ, ũrũagĩrwo gĩtĩ gĩa president na gĩtĩ kĩa deputy president. Na mũngĩkorwo mwĩbangĩte wega mwena ũrĩa mũgũkorwo mũrĩ na nĩ ũramenya twĩna makabira 42, koguo makabira merĩ marĩa manene, ũmenye 65% ya the population ya bũrũri ũyũ nĩ makabira matandatũ. Na harĩ makabira mau matandatũ mangĩnyitana makabira merĩ macoke magucie on board matũkabira tũtũ tũnini, nĩ moya thirikari. Koguo thirikari no ĩtũre ĩgĩthiũrũrũka harĩ andũ amwe, arĩa angĩ menja. Na ũngĩrora margin ĩrĩa tũtiganaga nayo, tũtiganaga margin nini mũno. Tũtiganaga na margin ya 1 million, tondũ 6.5, 8.7 or 8.5, so kamargin kanini mũno. My question is, kaĩ tũtangĩ create o ũguo BBI yugĩte, hakorwo hena creation ya gĩtĩ kĩa president, the deputy president, the prime minister, the two deputy prime ministers, na tukorwo twĩna gĩtĩ kĩngĩ kĩa opposition, leader of opposition, itĩ cigana? Ithathatũ. Na ngwĩre ĩganagwo yarĩirie yakwa mheshimiwa former president Mwai wa Kibaki gũtuĩkaga nĩ athanire wega, na nĩguo nĩ athanire wega mũno bũrũri ũyũ, no thirikari yake yarĩ na prime minister, yarĩ na vice president, yarĩ nake president, yarĩ na na deputy prime minister erĩ, na to ũguo wiki, yarĩ na maminista 42. 42. Koguo hatirĩ You compare na wĩke tũmathabu warie ũhoro waku atĩ nĩ itĩ irongererwo, atĩ nĩ andũ merethera itĩ. No, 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 ũtakĩrĩ mũndũ ũgũtũra ta ihiga. Gũkĩrĩ hĩndĩ ĩmwe ũgakuo ũngĩacoke ho. What we are talking about nĩ andũ othe makorwo me thĩinĩ wa thirikari-inĩ ĩyo, such that makabira, especially makabira maya manene na ndũrĩrĩ ici ingĩ ciothe, at least cikorwo ciĩ handũ cireka atĩa, cirehutĩrĩria. Na ũyũ uma namba 2 nena mirioni ciake 6.5, nake ndagathi kũnegenera nja, aca, onake enyitĩre aingĩre thĩinĩ wa thirikari-inĩ ĩrĩkũ, nĩ anegene thĩinĩ wa bunge. That's what we are saying. Nĩ rĩ mbara ĩgakĩrwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Mũgĩkũyũ ũrenda kũhingũra biacara kũndũ gwĩtagwo Mombatha rĩ, harĩa Mtwapa rĩ, kana athiĩ kũndũ gwĩtagwo Lodwar rĩ, Turukana rĩ, na harĩa hangĩ na nĩ tũrĩ etheri rĩ, ngũkĩũria nũ niĩ? Wĩ majority leader. He kĩũria wanjũria na nĩkĩo ndĩrenda tũhutie. World Development Fund, 5% harĩ 35, 5% of the total yũke kĩ? Koguo harĩ 35 wambe weherie ithano iria cigũthi to the ward. Na ndũkariganĩrwo, ona as you speak right now, 30% bado ĩgũka kĩ? O counties, ndĩgũthi rĩera-inĩ. Ĩgũka o county. Na ũririkane, na no njokerie mheshimiwa governor ngatho, tondũ as you speak right now we implemented that of 30% ya development expenditure ĩthiaga direct gwitũ tũciĩtaga irreducible minimum. Ithiaga direct to ward, igathiĩ gwĩ barabara, igathiĩ kwĩ maĩ, igathiĩ kwĩ ECD classes, igathiĩ gwĩ thoko na maũndũ marĩa mangĩ. We are talking atĩ nĩ maũndũ makoretwo makĩ-implementwo, no rĩu megũkorwo me thĩinĩ wa rĩrĩ wa watho mũndũ atakahota gũtharia. Nĩ ũrona, tondũ ũmenye na nĩ wega mũno twarie haha. Ndeto ya kanua na noguo njugaga ta Zova neno andũ matiraga makĩnegena ũhoro wa yangu kumi na mwingine kumi. Korwo yandĩkĩtwo ĩ watho na ĩkĩrwo thĩinĩ wa gatiba na kwandĩkanĩrwo, gũtirĩ mũndũ ũngĩtinda agĩthiũrũrũka gũkũ akĩaria. Agĩka agĩka campaign. Agĩthiũrũrũka gwĩka atĩ na nĩ agreement. That's what you are saying. Kĩangũrie kĩũria kĩngĩ to twĩ hakuhĩ kũrĩkĩrĩria. Ũhoro wĩgiĩ we wĩ majority leader kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua na no arie on behalf of other county assemblies, ũhoro wĩgiĩ county assemblies gũkorwo na kĩgĩna kĩao, handũ ha gũtindaga mũgĩrora executive nĩgetha mũgaĩrwo mbeca county assembly na maũndũ macio mangĩ, ũndũ ũyũ wĩgiĩ financial anatomy na gĩthũngũ rĩu nĩ ũkũnjĩra. Autonomy ya good independence, very important. Hau naho ĩkũmũteithia atĩa na gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya Na njĩra nene mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo oversight, tondũ ũngĩkorwo ũrangucĩria nĩ niĩ ndĩrakũrora, no nĩ niĩ ndĩrakũrora, no we nĩwe ũrahe kĩrĩa kĩrĩa gĩgũtũma nĩgetha ngũrore. Obviously no nginya ndeto ĩkorwo nĩ yahotoma, no ingĩkorwo ndĩna independence, ona angĩkũrora wĩra ũrĩa wothe ũraruta, gũtirĩ handũ tũrĩka atĩa, na nĩ ngũkorwo ndĩna freedom ya kũhota gũkinyũkia. Na ũguo noguo na National Assembly ĩhana. Actually the Senate, I'm talking of the parliament, Senate, Parliamentary Service Commission ĩkoragwo Senate na National Assembly, tondũ that's a commission ĩkoragwo ĩ independent with the executive. Koguo maũndũ marĩa executive ĩreka, ndĩngĩgĩtira mũno ĩkiuga nĩ kũgucia rũrigi nĩgetha ĩtunye mũmbunge mbeca ciake kana facilitation ciake kana maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkwo, atĩ tondũ hihi na rĩngĩ nĩ ararora budget yake. Koguo that independence nĩyo tũrarora as an assembly. Na to ũguo wiki, tũgakiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ nĩ mũthomu rĩ, na ena ndigiri yake rĩ, ya gĩthomo ta ĩrĩa ndĩnayo niĩ ya gĩthomo, tondũ ndĩ mwarimũ rĩ by professional rĩ, he mũndũ ũkũnjũrĩtie kĩũria, mũndũ ũcio ena ndigiri? Niĩ nĩ ndigiri ya education. Thirikari BBI ĩno nĩ ĩhete hinya governor athi up to 50% ya cabinet yake, andũ arĩa appoint yake ya 10, makorwo makiuma thĩinĩ wa mbunge. Na ngona arĩ wega mũno, tondũ mũndũ ũcio athurwo rĩ, na acoke andĩkwo wĩra rĩ, arĩũragĩrio kĩũria mbunge ĩyo ĩrĩkũ, na more particularly kwanja angĩnengerwo kĩrĩa department iria irahutia development directly, for example maĩ, barabara, ngirigaca, industry, industrialization, urbanization, icio ciothe korwo no ĩkorwo atĩ ĩkuma kuma mũndũ ũcio mũmbunge ũcio wathurwo, ngwĩciria cira ũcio no ũkorwo wĩ mũhũthũ mũno. Na maũndũ mangĩ, Wanjikũ ndangĩkorwo akĩũria ciũria nyingĩ, tondũ nĩ ũhoro nĩ mũndũ ũrĩa athurĩte na nĩwe wĩna ũhoro ũrĩkũ. Nĩwe wĩna So ũhoro how ũcio. soon county ya Nyandarua ĩgũkorwo ĩkĩhĩtũkia, tondũ ndaigua rĩu nĩ Ithuĩ tũiguithanĩirie na tũkauga na gĩtĩo, na nĩ wega tondũ kĩrĩma nĩ kĩaririe na kĩaririe kĩrungo wa mũthamaki witũ, na nĩ wega andũ mamenye atĩ gĩkũyũ nĩ kĩrĩ gĩkũyũ gĩtirĩ gĩakorwo gĩtarĩ na mũthamaki at any one time. Rĩrĩa tũtarĩ na mũthamaki no hĩndĩ ĩmwe tũna twana ihinda iritũ mũno gatagatĩ-inĩ ka 1978 nginya 19 harĩa mũthamaki ũrĩa wagĩathanie mĩaka 24, tondũ mũgĩkũyũ athiaga macemania marĩ erĩ gũgatuĩka nĩ muma waranyua. No na mbere ĩyo, ona thutha ũyũ, ona hĩndĩ ĩyo arĩ o kuo, no kũrĩa ta apicĩtwo ithuĩ mũthamaki witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ etire atongoria othe on behalf, tondũ ndangĩahotire gũtwĩta tũrĩ ithuothe kĩrĩma, na tũgĩthiĩ harĩa rungu rwa Mount Kenya harĩa tũinamagĩrĩra kĩrĩma kĩu, tondũ kĩrĩma kĩu nĩkĩo gitũ na nĩkĩo tũĩ kuma o tene mũgĩkũyũ ainamagĩrĩra, na tũkĩaria na mũgambo ũmwe na tũtiatondoirire, tũkiuga ithuĩ maũndũ marĩa me thĩinĩ wa nyamũ ĩno ĩretwo BBI, ona arĩa angĩ othe magĩtuĩka nĩ megũteithĩka, mũndũ ũrĩa ũrateithĩka nĩ mũndũ ũraria na rũthiomi rũrũ. Na tũkĩiguithanĩrie na tũkĩrana ĩno no nginya tũhĩtũkie liwe liwalo, nĩ tondũ mũgĩkũyũ witũ ũrĩa in fact ona arĩa me thĩinĩ wa diaspora, they were all there. Koguo twarie na mũgambo na tũkĩiguithanĩrie. Koguo ndĩrenda kuga atĩa? Kaunti 11 iria ihutĩtie Mount Kenya twatĩmbũrire nyamũ ĩno mweri last week Tuesday, ikũririkana date wega, na ithuothe date tũgũthiĩ 11. Public participation ya date 11 na February 2021, na ithuothe tũhĩtũkanĩirie by 23rd of February 2021. Ithuothe mũthenya ũcio nĩrĩo ĩgatĩmbwo, riboti irehwo, tũmĩtĩmbwo na tũmĩhĩtũkie. No tũtinauga nĩ noru, ona tũtithĩnjĩte, tondũ no nginya tũthiĩ tũthikĩrĩrie Wanjikũ ũrĩa nake arauga. Na harĩ mũndũ ũngĩ ndĩrerire, ndũngĩka kĩgeranio, ndũngĩthomithia mwana, no rĩrĩa ũrenda gwĩka kũmwĩkithia kĩgeranio, wage kwaga gũkorwo mũthomithĩtie part iria ũrenda kũmũthomithia, ũcoke ũmwĩre atĩ nĩ wahĩtũka. Ndĩrona andũ angĩ mathire magĩthiũrũrũka gũkũ ũguo makiugaga, magĩkithagia andũ kĩ, makĩoithagia andũ moko. Aca, tunakuja tondu Mugikuyu agaruraga na mugambo. Andu aya matirĩ na ũru, ĩ nĩ gũtirĩ mũndũ thĩinĩ wa Mount Kenya wĩna thĩna, ona ũraigua makĩnegena mũno, gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna na BBI. Othe no moĩ kĩrĩa kĩo nĩ atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ endaga gũtirithio kahora na mũgambo agarũragwo kahora, na niĩ ndĩ na ũma tũgĩkinya harĩa kingi ithuothe tũgũkorwo tũkenerio ruo kĩ na ruo rũmwe. No nĩ ngwendaga kuongerera kiugo kĩngĩ hau. Yes, tũkĩrĩkia. Tũkĩrĩkia, andũ matige kũnyitithania ũhoro wa 2022 na BBI. Andũ aitũ, wĩna ihĩndĩ ndahana wĩkonotete. Mũthamaki wa bũrũri, kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno angĩtũhe nĩ agreement ĩno, tondũ ĩyo nĩ agreement na ĩgũkorwo yandĩkanĩirwo atĩ mũndũ wothe akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, 35% either kana nĩ president ũgakorwo akiuma Kalenjin kana gũkorwo akiuma kũ kana kũ kana kũ, nĩ aramenya 35% of mbeca iria cioregwo national cake no nginya ciũke kĩ? No nginya ciũke macinani. Nacio mbeca icio cioka macinani, itirĩ wĩra ũngĩ ikũruta, ikũruta o wĩra ũrĩa tũraruta thaa ici na iũrute makĩria. Na ngĩheana example na Nyandarũa, bwana Gĩcimu, na haha ũndekere ngĩheana example na Nyandarũa, tũraruta 4.5 billion tũcikinyie 8.7, 4.5 to 8.7, na itigũthiĩ recurrent. Ici ireongerera bilioni 3 plus, itirathiĩ thĩinĩ wa recurrent, irathiĩ development expenditure. Akorwo gwĩ barabara 10 irakwo thĩinĩ wa North Kinangop ward, cigwakwo barabara 20. Aya, ndĩrerwo ihinda ritũ nĩ rĩathira, na nĩ ingĩenda mũno tũkorwo na ihinda sekendi 5 kamera-inĩ ĩno uge ũhoro na ũkĩgeithia andũ a kũrĩa gwaku. Nĩ thengiũ mũno, na no nyende mũgatũheaga ihinda rĩa gũkaga ta gũkũ ũguo tũgakĩaragia, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũtindaga na raia wa kawaida, ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ mabata ma andũ acio, na nĩ ngenaga mũno na ngetĩra atĩ andũ acio a North Kinangop nĩo manjagũrire, nĩkĩo gĩtũmĩte ngorwo ndĩ handũ haha. Koguo nĩ ngũmageithia o rĩngĩ, ndĩmageithie harĩa marĩ, arĩa maumĩte harĩa Ndũnyũ Njerũ, arĩa maumĩte kũrĩa Kamba Kahurũko, ona itekũriganĩrwo nĩ bamĩrĩ yakwa, nĩ njũĩ nĩ marenjorera harĩa ndĩ, na ndĩmere nĩ thengiũ mũno. Nĩ njũĩ nĩ ngũheo ihinda rĩngĩ ngĩũka kũndũ kũrĩkũ? Thank you. Kũndũ gũkũ. Thank you. Na andũ metĩkĩre Thank you. kũhe mũthamaki wa bũrũri gĩtĩo, na ngiuga kiugo kĩu na ũndĩke ũnjĩtĩkĩre, reke ngwĩte kiugo kĩu. Nĩ ndĩraingatwo. Mũthamaki wa bũrũri nĩ mũthamaki. Thank you. Na nĩwe mũthamaki nĩwe wĩitagĩrĩria thamaki. Angĩkorwo gwĩ ciana ciĩ gũkũ cikwenda kũrathimwo, mũndũ ũrĩa ũrĩrathimana no mũthamaki ũrĩkũ? No Ũcio. mũthamaki. Koguo Thank you tũhe mũno. mũthamaki witũ wa bũrũri gĩtĩo, Thank you. nĩgetha tũtige atũrathimĩre athamaki angĩ arĩa megũkorwo magĩtũthamakĩra ihinda rĩrĩ rĩngĩ rĩgũka, na rĩrĩa rĩngĩ nao rĩgakorwo rĩgĩũka na kũu thutha. Thank you mũno, Wambugu Kĩng'ori kuma kũrĩa North Kinangop, ũndũ ũmwe na mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Nyandarũa. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa we wakorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Ngwĩhoka nĩ wakorwo ũkĩmenya maũndũ merĩ matatũ, na arĩa othe mwagĩkorwo hamwe naniĩ tongoretio nĩ Madam Joyce wa Sunrise kuma kũrĩa Kĩganjo Thĩka, na angĩ aingĩ akina Alex wa Jamii Bishori ya Ngura wa Thĩka, aingĩ biũ mwakorwo mũkĩnyandĩkĩra. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Thaa 3 mũgũkorwo na Gathoni wa Ng'ang'a thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Tũgacemania hingo ĩyo ĩngĩ. Ngai akwende na ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Kĩria wa Gĩcũa. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ mũramenyithio gĩkuũ kĩa Jane Muthoni Ng'ang'a, ũrĩa wahurũkire tarĩki 13 mweri ũtũrũ wa February arĩ Aga Khan University Hospital. Kwao nĩ Gatĩia, Kagumo sublocation, Kirinyaga County, na nĩ mwarĩ wa atigairĩ Honorable Jeffrey Karikia Kariithi na Mary Wangeci Kariithi. Nĩ mwarĩ mũthoni wa atigairĩ Jefitha Karimũrĩũ Kĩgũnda na Stella Thũguri Karimũrĩũ. Nĩ mũtumia wa Elijah Ng'ang'a Karimũrĩũ. Nĩ nyina wa Robert Kenyua Ng'ang'a na Ann Nyagũthiĩ.